Thank you. Niwega muno makiria na ngonyiti ugeni ororingi tugithie na mbere na guteretanga iguru rigie maundu matiganite ma uteti uri uthiete na mbere na kuhiuhia ngwatiro guku bururi-ini maundu maikarite atia aku kwanyu ri ni wira uriku ucio rutitwo ungigathiriria mutongoria ucio mukoretwo nake uge ati ona angithie mwena uriku ndingemutiga ni tondu wa kindu kina na kina na kina atongoria twina uri ni wira uriku urona marutite wa baata ni disappointment ye kana nirona ni mageretie haria mundu ekawega tukugania kawega na haria mundu acoka kirathi tugakimwira okire reke tugithi na mbere nyambe ngumenyithia cigie Ginland Housing Development Company Limited aria maragwitira project njeru ya kure mwena wa Kirima Mbogo ni 200,000 tu hari broti iria makuhaririirie kana iria maguthondekeire mwena ucio na ni mugunda wi handu hega muno makiria na muirigire mwena wa Limuru mutarako robori mena broti cia 500,000 nacio cie kundu kuirigeirwo wega muno makiria na cie kundu gukurite na barabara ni njega muno makiria Juja Farm mena broti cia kwambiriria 650 broti njega muno makiria iria marimeriga gukorwo makiruguria ndeto njega nete Ginland ni manyitanite na Equity Bank niguo kuhe mieke ya kuriha na njira huthu muno makiria kubuku broti yaku ni kuhitukira 0742 81 90 00 araniria nao kuhitukira 0742 81 90 00 kana 0724 252828 0724 252828 wavicio cio kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 kana githura kia 44 ari iguru Alexo petrol station Millennium Building Ginland Housing Development Company Limited where plot are affordable kani na Ginland na nigetho korwo kigira broti ndigitiri kuraihu ni gukorwo nginengera na ngiri 100 koguo mbeca gutire handu ithiete itanoima no nginya ngonengererie ngiri 100 kuria gwa pata na ni 570 31 hari happy bill wikire 570 31 account name wadike kiugo pata utume shiringi 100 tu na ndagika itari coho ngoro gikurehera shiringi ngiri 100 thie na mbere na gukigeria munyaka waku tugicokereria thiini wa ndereti-ini itu rucini rwa umuthi tuma harwe mwecimi wa rebo na turorania horo wigie ithama ino ya ciama ino ya ateti no igwa ateti ni mambiriria guthama he ungi wiriga guthama kuma kaunti ya Kiambu akiruga mwena uri ungi na akirwo uka karibu sana na andu makiambia gucenjia mwario ugathuka wi mwena uyu waruga utwagirwo kurutukirwa aki na ithema ino ni kumateithia thama ino ni kumateithia na marageri kindu gitagwo political survival either political kana hena maundu meri kana go hit back wambe utare taruo kwanta Kiambu ri ni kwari na issue ati EACC ni yathie gucaria mundu fulani ni undu wa milioni ciganona cia ungumania mundu akona henda kindu kimwe wajiko giru ni kumenya muno ati atongoria itu ingi mena ungumania na ni marageria guthiriten the system thirikari or rather the government kugeria kumira ndugatufuate na ungumania witu iria tuwete cia wajiko wageria tutigo go support na niĩ no njĩre Wanjiku nĩwe wĩna support andũ acio nangĩ matirĩ nginya na ground na otoria wakiria kugwetete taru uko ni ta oko nyambe njugi horo ata uko ni ta Kiambu immediately ni kuona mutongoria uraria umuthi akario rucio agacoka ningi agathie mwena uyu akaria maundu maingi moru muno nginya ma families cia atongoria na ki andu acio mundu wa murora ona maundu maria mararia matire na utongoria thini wao tabonyitiriro hanini niko kari we nyambe hane mbeca abonyitiriro hanini nigetha na matikugenderaria maundu na mithia ire ya kanua nyambe ni mane mbeca ngiri 100 tugicokeria tucoke Kiambu na ithama riri koguo twambe tukunengererie mbeca ni tondu ndirero twina muhotani na tiwega tukeiga muhotani etereire ni ukona ta maundu macenjirie ngokurite thie kuria kwa M-Pesa pay bill number wikire 570 31 account ni mwarege kiwo pata wikiga na rimwe ngunengererie ngiri 100 reke twoe muhotani aletwo Kenneth Macharia namba yake karige na 373 Macharia gorotea tiri na uru we mwana uriku mwana wa makutano ma Mwea ni atia wikaga ku uko ni kuri mani maga uri maga ki maga nyanya marigo no riu ni maga muno thaici rirari ma nyanya irathi atia nyanya itena no irathi wega koguo murimita muno ndaigwa muratwenderia ta mukiria injini ya ngari
Muredia nyanya ta injini ya ngari murite muno. Guku turite muno guku. Haya nikugeretie kwa pata kindu. Nikugeretie rucine guku kwa pata. Wikite atia? Ngithe kura kwa mpesa liko na mpesa. Gekira pay bill ya 5703131. Account name gekira pata. Amount gekira ciringi 100. Okay. Rero no muhotani witu ciringi 100 rucine rwo muthi. Nindahotana ciringi 100. Ndacokia gatho muno na Kameme rathimo ndona ni kundeithiriria thiini wa urimi uyu wakwa wa nyanya. Murathimo muno Kameme. Amen, thank you. Mwega muno makiricio ni macarie mwena wa makutano ma Mwea na kuri ungi umwe wa muthia wa muthia kuri ungi umwe ukuhotana 100 na kunengererio ni non-sizi kahinda gatari coho ni tondu ithue ni takuiga turakiuga uhoro ni getha nake non-sizi akorwo agikioerera mwaro thie na mbere na kugeria thie na mbere na kuhanda ni ukwihotanira 100 njoge kuriwe na nigetha tuko tukiinikiriria uhoro wigie ateti aya rugitara ateti acio ingi mena issues na ni hotere ugatiriri uratungana na hena na no jurie mutongoria munini wa mutongoria wa bururi arore ona andu aria na warauga itondu ngikorwo heo support no raheo support ni andu nginya matai na ground mena issues magoka magakuhakira nawe maundu maku nakora tuika maramuri kwati to maramunyita mbaru koguo me mwena ungi matiri na thina thikiriria maragwetwo mbere tariu andu a EACC ni maraugite uria ni augite ni etwo EACC na raba kuga okoneta governor na rauga ati ni aria investigatwo ati ni etwanga na ni agwiciria koguo we ndareciretie atanetwo etwa areciria etwa areciria rauga atiriri nie ni ndirona ta nguikara guku tondu ground niki koguo ni ta hit back na government andu mareka guo manyitwo na ungumania makenda kwirihiria kuonia thirikari nduri popular I can hit back na ku hit back ni kuga ni go support no ni njire Wanjiku ni horu twagiru kwanjia kwira Wanjiku acunge andu aya amenyeka ni he kindu mekite he bia maugumanetie tondu na bia ici cingi turatinda tukiariria horo wa economic models turatinda ngiaria stige tuteithia tutangihota kwamba kuhurana na ungumania na it is very unfortunate na no Google gwa haitari na in fear of contradiction ati atongoria aingi aria twinao mena ungumania na ru gwiciria Wanjiku ni matinde magifuata auria magufuata na pate uhoro wa ciama no nitukwarithi haha hindi wengi ciama ni itige kwamba kufuatwo twanjie gwiciria atiriri mundu twina akeri maundu mariko angiuka teithia Wanjiku tondu tungiuka tuge ninge tuoya andu na euphoria ati kiama giki tu popularize kiama giki mundu ucio no menyete nginya ona ciama ici ciatuika popular macoka magathie nomination makari ward andu aria makoretwo makimahurira ngengere koguo hau niho kamwanya karia aya mareciria magiteithika taru na haro ri gukorwo nene muno kuri Kirinyaga ni uraiguire women rep akiuga ona woka ngakwamburaira giti kia governor ndio uraiguire women rep akira uria no kona ni majia kurua central ndio ningi ni majia kurua kuria na Rigathe ukona ati maga kuiguithaniria tondu amarenda rekeirio to debate ithuĩ twi rurire rumwe tukorwo na ciama citu tuthi tukarie na kiama kiria utongoria tukuoya no ukona nake mundu ngiarenda kuga atiri nie no nguere andu aya othe na nie no ngurehere andu aya othe koguo ru hena ubinafsi uingirite andu itu munene muno na atongoria aya othe kiria kirasi ti interest ya Wanjiku taru ithu nduigua ti interest ni individual ikamba gukorwo individual yakorwo individual mundu protect niguo acoke agerie go convince andu koguo na niho njugire haha he kiugo ndumirire haha forced narrative maundu ni tofauti muno ground tondu ni turagithoma social media ni turathoma maundu maria maroka ni turaigua miario contradict in a lot of contradiction ati munini wa mutongoria umuthi ni akuga ati undu muna tha ici rucio acoke a contradict completely uria araugite ira koguo ri uria o enyewe maugaga ati Kenya haina wajinga rucio icio nicio ikutumirwo kurio mamenye Kenya ndiri na andu akiguo guo mareciria ati umuthi no uke uge ati ngania ni muici ngania ni mwiku ati niki atiga kuiya tha ici niguo uthio mu support haya no tukimereka ndatoro yo wakiri
kuria ground mundu maikarite to turari horo wigie development thini wa kuria matura-ini na nie korwo maybe ni wecirio wakwa ri twagirwo kurora mundu uria uraruta wira maundu ground abunge aya senators ya MCs aya ri makoretwo makiruta wira na njire hana ta kuringana nawe ukigithimi giaku na performance yao ukiringithania na ringi ona thirikari nene nigetha mambie kuga ningi ni meguthama mathie ciama itanoera ndeto lwega ndikiriria ciama na njugi atiriri ngoima iri kuhinja ndiri muniriko nitukoretwo tukiona ciama nyingi nginya ciama ta iria twolaga ona kiama kia tuteithirie muno yetagwo the National Alliance na ni ukuririkana the National Alliance kamwira before mutongoria wa bururi amioete kuma kwi muteti wetagwo Nginyo Kariuki koguo ni kiama kiari nginya na kihumo kuria uguo mwena wa Mount Kenya ungirora ta kiama kia DP ni kiama gikoretwo Mwai wa Kibaki okite nakio agikuritie wega na ungirora nginya ta kiama giturareherwo kia UDA ri gitire la genesis ya kuma Mount Kenya ni kiama kiumanite na kwa mwena wa pastoralist koguo gakora ru nginya ciama iria twe andu a Mount Kenya tugereria gwikuriria ri ukona either as a way of strategy either ekutwekete engineered from within kana outside ukora ni cirageria kuninwo no ngirikana nginya munini wa mutongoria buri onake augite ngoima eno ya ciama cia tugicompare na ciama cia Mount Kenya ona arenda kumihinja kauga ona ndirenda coalition na ciama nyingi ni ikite endo kiama kiria ndiroka nakio ngoro ndina kio gicokere icio ya atongoria la amatura ni ati rwega tumenye atiriri twambie gatiba iheanite mubunge na senator na women rep ela ira tukiuga 3 laws wale ira tuga legislative kana guthondeka mawatho wakerereria tuga oversight legally tuga representation koguo ni wega Wanjiku akirora ri akahotaga ku audit mutongoria yake from those laws akaoria atiriri oko ni ithu akaria kuria hi Naivasha kula kuria uguo mathio kana kiharu kana kuria kungiri tukoretwo ihela farera tugia mubunge witu ri akiplay role ya representation ri ni ari allies issue yo kuria bunge through the committee ya transport niguo hi CS wa okone fara agikinyirio koguo no gatugika auditing twekio guo na njire Wanjiku ni wega tukorwo na nature ya siasa itu nikoretwo eri njuru muno tondu Wanjiku aroraga mundu kuringana ni harambe ciganokaga arutaga atia ni kuringa nginya aria mamenyerete kuruta ngiri meragwo ni kia ngiri koguo no kimwita harambe ni uramenya mweshimwa fulani aroka kuruta ngiri tumenye gigatiba mubunge kana senator thumagirwo maundu macio mato representation oversight na guthondeka watho koguo maya mangi arutaga hi gwetwo harambi na gukimathiko riria tugaga maundu ma bashasha kana ki koguo ni wega Wanjiku agithi guthurana the year 2022 arere mutongoria la agenda na arore mundu uria ungihota ku mu represent wega muno ni ngorora abunge ikia kuria mathuragwo mwena wa Nyanza na Western nikoraga Raila Odinga akoragwo ari strong muno ni andu makoragwo makihota go voice ya kuria bunge na ithu twacoka guku mwena wa Kirima tukoragwo muno turarora maundu ma besha warora besha ukagora lwa ndurahota kuthura mundu ungihota ku represent kuria wega bunge koguo gatuke as we come to 2022 tukiroraga maundu macio okay tukemereka miario ya wakiri na tuthurimi atongoria kuringana na wira uria makihokeirwo uhoro wigie uthondeki wa mawatho kurugamirira andu aria mamathurite no horo wigie nginya gugithurima mawira maria makoretwo magithii na mbere na gukirutwo na aya ndio maroiga meumbe na nindi na thina kwenyi andu meumbe tukoretwo tukiuga Mount Kenya mari na mwari umwe na nigetha makorwo makifaitira interest cia Mount Kenya na rigiwe uria ri andu makoretwo thini wa bunge ngiao andu aya ri ni matũrĩtwo kũrĩa matũthondekere mawatho ni urona tari the best akurugamirira interest cia Wanjiku makoretwo kũu ringi mũndũ no ri makoretwo magikata hena thina taru no nire ni turageragia kwari horo wa 1 shilling one man one vote hiyo yote try nayo na no amenya nyamu irokire gitena giki kia mwisho nigukoretwo gukiario na ni nguga haha agikorwo he mundu koretwo consistent ni ona tutiwaine one on one nitukoretwo na taru senator wa Kiambu atuire aruaga no horo cikuma tene ndanamuona guku angigeria guka kuga ithuĩ nĩ tukoretwo tukihinyĩrĩrio no njuge tutire na atongoria ingĩ tacio mũtongoria ũrahota kuga atĩrĩrĩ ithuĩ haha twĩna thĩna ũyũ na wambĩrĩrikane ũndũ ũmwe mũtongoria wa bũrũri ndangĩrehe agenda ĩyo
tondu we ni symbol of national unity koguo andu aria mathuritwo mangirambite kunyitana mari othe othe mambe manyitane taru kuria gwitu nonire ginya awa gwitu kuria Naivasha makiramo ni gwika atia go support bill teyo ukona ni marambiro marahura BBI na makiuga ni ngai woka na makiuga ati ni amba kwehera ru no twicirie horo wa na ru handu hagu giciria maundu maria mangi utukio ri ru ringi maranjirie kuga ati ni muratwehereria security ni muratwika maundu maria mangi koguo ni no njuge Wanjiku ena thina tondu ndai na muruiriri na muno ni Wanjiku wa gituro giki wakiri ni aigua ni auga ona ni wagweta haha ati taru ngitara andu aria mathuragwo kuria Nyanza aria mathuragwo kuria kungi uigua mundu ucio athie floor ya bunge ni aramenya uria arauga no aya itu ni ndigua makiaria na makiaria maragia o mundu awarie koguo ni twagi gukorwo atiri tukiuria atiriri bills iria wakiri taru akugaga mateithitie cia representation because representation is very crucial kuringana na ugai witu wa bia ukiririkana ati ithuĩ gĩturo gĩkĩ nokĩo kĩratura iria nyingĩ mũno koguo no njũrie atiriri Wanjiku agĩũka gũthura mũndũ ũrĩa ũkũmũrepresent nĩ twambe tweherere hype na nĩyo ndĩreta false narrative twambe tũmĩehereie twehere kabisa twanjie kũria atiriri mũndũ ũyũ aratũteithia atĩa mundu uyu atuteithĩtie atia gituro okoneta kuria gwitu Naivasha mubunge wa Naivasha ateithĩtie andu a Naivasha atia ni development siriko areheire andu ni mathina mariko areheire andu taru mabarabara mwe guthii okone ni mabarabara maria twina muku twimena challenges na agerie nake kuga ni njikite ABCD lekeru audit iria gwikwo abunge mambe macoke mambe kwira andu ni ndimwikiire o challenges iria ciho ni ici no ni twambe gutiga kuga ati mutongoria wa bururi hatiri undu ekite na mutongoria wa bururi we tio wandika mawatho ma ubunge abunge anio marongerera taxes abunge anio marongerera maguta magacoka magoka makauga mutongoria wa bururi ni ureka atia na no amenya ni twi uria watho thiaga mangiandika hutukie thikũ cigana ona no atuika watho ona ngira gucaina koguo ni no njuge atiriri tucokie twambe tucoke na haha thutha wa hema hema yo maragia twambe tuyuria atiriri atongoria to ihinda ni ria kinyari panic ino menayo tondu mena panic ni maingirire siasa-ini koguo kiria marenda kinene ni go secure positions icio na maroka na maheni mwandiki umaugaga atiriri politics is a game of hatred ati uria ingihota kwendia uru waku na rumena niguo ingihota gwika atia kuonania ati nie ndi mwega gugukira no ru ni twanjie na ithuĩ twaheo horo ri tuga critique tukenda ku analyze tukoria atiriri wakiri nderwa wakirie kaga ekite arathi atia uguo ni makana ni maheni mutongoria wa bururi ri angikorwo andu aya othe makoretwo thirikari-inĩ ri na thirikari ĩno ti njega ri thirikari ĩno nĩ ĩbĩrĩte ri thirikari ĩno nĩ ĩrarekereria andu mahũrwo na gũkũ ri thirikari ĩno niĩ ndĩ mũnini wa mũtongoria ri andu aya hetwo 256 nĩ maiganĩte mateithie kuria kundu gugwitwo Laikipia ndeto ithire koguo handu hakuga ati nie apparatus cia security ni ibĩrĩte ri ndikĩndonate thigari igana rĩmwe ciume kuma kuri nie na ku protect property ciakwa cithie ku cithie karangire andu tacio haya thank you muno makiria ndrenda tuinekererie na tutirihe ni tondu wa mahinda rio titagira muthamaki no nyambe ngumenyithia ciĩgie Jinland Housing Development Company Limited aria maragwitira project njeru kuria mwena wa Kirima Mbogo broti cia 200 na ni mugunda mwega muno makiria wi handu hega na ni mugunda mwirigire oja kuria mwena wa Limuru mutara kwa Rwamburi mena broti cia 50 by 100 thoguna ni 500 tu na broti ci ni njirigire na igekirwo nginya kihingo kuria Juja Farm mena broti cia kwambiriria 650 broti cirega kurugurio cia handu hega muno makiria handu utangirira na hakuhiriirie nginya riumiriro ria guka kumatha guku tauni ndeto njega ni ati Jinland manyitanite na Equity Bank niguo kuhe mieke ya kuriha na njira huthu muno makiria nigetha ukibuku broti yaku maririe kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 kuria Githurano kia 44 ni ukumakura hari iguru wa Lexo petrol station kuria Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 Jinland Housing Development Company Limited hoya plot all affordable thank you muno makiria tukorwo tukiheo kigo kia muthia nigetha tukorwo tukiumagara matha maitu mathiete muno wakiri
wa mbere ni no kuga uria njugaga ati twirurire na njaririe kirima ni tukwenda twicirie uhoro wa siasa iria turaplay twirurire na ni siasa turambirie go play even after 30 years ati riu turakorwo tukiplay ria second field kana kwenda guthaka thutha wa ateti aya nene na njuge miario yaririo ni mundu gwitwo John Adams ani niwe wari vice president wa mbere wa kure gitaro kia America in the late 17th century akiandikira mutumia wake maro witagwo Abigail kimwira atiriri America in its own wisdom kana kihuthira ugi wao ri ni mahe gite kironeka gitari na bata na kiu ni kiria tuga gite kia muniru wa mutongoria bũrũri tuonete ateti a Mount Kenya kana kirima na ria tungita political strategist a kirima makipush narrative ati mugikwo tutie na substantive candidate na candidate no turugamire thutha wa mundu ungi koguo ni njwe no ri njita tuhote kwariria kirima na tutaririe maundu mothe na tuhe kirima mwihoko ati tuge ona ithwe tutire limited gigatiba wa muico ni kuga ni njokie ngatho ni andu othe matwirorera na ni wega muno ni kanya gaka. Thank you mwesh ni no njirire Wanjiku ehuge na athikiririe na atige kuheo kana kubangwo tondu ni turajirie kuona ati atongoria marabanga na magoka makamuhe kindu gitagwo kumwenderia guoya wa mbere ni turenderio guoya muno ugakona atongoria acio mena urume muingi muno wa keri ni marahenania na ni tugite na atongoria mena integrity issues ita icio cia maheni na nie ni njugaga ukenda kwandika mundu urore indo ithatu urore ugi wake energy yake na integrity na ni hari mundu ugite ati icio igire cia mbere ingikorwo itariho integrity ingikorwo ciho na integrity itariho mundu ucio ni dangerous itondu mundu mugi utai na intelligence mundu ina intelligence utai na integrity ucio ni mundu toxic na niho ndirauga atiriri twicirie muno na twiyurie ciuria nditu muno twiyurie atiriri twi Wanjiku wa gituro gikiri oguo akiri uga ni turajia ni tureyirire tutikwenda gukorwo na mundu hari iguru kuringana no hati mundu twirite uguo ona rucio no kumera mundu na eho auge ni ngwenda gite kia president na tutue ni wocio tondu tikabira no ni thutu tarate aria meguto twina Wangũi atu na William Kabogo twina Jimmy Wanjigi atiriri me package wega na ni tutige kwenderio narrative ya gutuika atiriri ati tutingikorwo na mutongoria uraruira gite kia president tondu hau niho tukinyitio ugakora Mugikuyu ni araigua tata kwenda gukorwo hau iguru tondu hihi the society kana community ya Kenya uri hana ri the dynamics ni uraigua andu makenjie kuga ati kari Mugikuyu koguo hihi mageciria no tombe tweherere na njuge Wanjiku arore muno tondu haria tukinyite atongoria aitu maroka mamubanga magatengera guthi gwitia bia ati nona uria ndirakubangĩire andu koguo hari urenda kuheri no nyonge ito no hote kumobilize andu koguo ite ici ni kwetha kwa marenda ite cia deputy president na fujo muno koguo no muhaka mambe mamubange na anake matige gutumirwo kuhurana taru ni ronire kuria ngukihigwo nginya mabara na kurwa na kwenda kuigirira mundu uri ungi koguo no njuge reke tuhige na thirikari na thirikari haha ni very important reke tuone ikioya ikinya ati andu aria maracogera ngui reke tuone makinyitwo na matwarwo mbere. Thank you. Nwega muno makiria na ni tondu wa guka kwanyu rucini rwa muthe ni twacokia ngatho riua ritigetagira muthamaki na tina wena tigono agaitikagiria tukiona na muthenya wa rucio ndenda kunengereria non season mwaro na nigetha nake akorwo agitutereva thiini wa ndagika icio kana mathaa macio magitigarite na nigetha oke nake akunengereria mbeca agigutongie ni tondu kiondo giakio nakio no kiembe baine tugithii na mbere Apostle Peter Wainaina niwe magukorwo akinyitana na non season nigetha tukorwo tukireithio cia kiroho cio teti tutiakiria twaigania ngatho cia mwanya no tukwaraniria. Asanteni sana. Karibu. Thank you.